Inyuothe netumutambulite na netumwendete muno. Karibu sana na niye njitagwo Baby Top. Good morning General. Morning. Good morning. Finally morning to you. Morning morning. Finally nwashoka. Karibu. Asante. We thank God. Thank you. Tutigatire tukiraramika ta gucokia ngatho. Au neguo turahunjirio ira. Haria tukinyete riu. Yes. We gukuona ni ndi gucoka kuria umako. Ni gucokia ngatho tondu we riu hanite thitima. Oirora. Cioka ri andu ni gucangiria tukiugai. Finally. Ona gutie mundu thia gwa Kenya pa kuboria murarengarenga niki. Karibu sana. Asante. Ni nani ndio? Ni muratindikire wega. Okay. Murakia batiria mathaa matatu wega twina mwina bebere itagwo mzima. Riu ri ngari ni raneanire. Ngari twakinya rege ni irahorio. Turauma mbiri yothe umai. Bai moikie. Toikia. Noi mutorere-ine ne kure ngari manyua na ne kure automatic. Na kaingĩ igua andu makiuga ya gia. Ngari ciothe cie gia ona automatic ni ri gia. Ona eno ĩngĩ no rwe kwiragwo ni manyu. Manyu gĩtegia oyo rakinya. Riu manyu ri ungiaga kubalanisi kirashi na maguta ri horaga riu twakinya regeni woya biria itumai akarakia kirashi na maguta ndereva ũrĩa wanete muskodi tugaikia tugamba gutogererwo twathie ninge tugekinya Nyambare ucio ninge ni ke mundu no muragikinyire ona mwatukĩrĩrwo tunogete ngari ũngeo lift kegwire uria tiriri nyingirire ngari mama ningire moki no finally ngai na ateithirie Ferrari ni yacokereria ni riu karibu sana karibu na ni thank you Bogini no ni Bogini riu karibu sana. Thank you so much. Na ni wega ni gutuhurira rwimbo ruu. Thank you. Rwandirikania kuraihu rari umuthi ni TBT twahura merigo tutiga gukua merigo wandirikania kayetu twathomana kanitha getagwo Ruthu Nyande. Ruthu Nyande ri atutisha no nore tutishaga andu haria ati o muthenya wa Sunday niwe wina kira ona ungikona kiheo ri tia utishaga aria angi tuigua Ruthu ndui kanitha gutene weragwo muri ratongoria dada Ruthu Nyande wimbo riu agiakinya haria mbere kanitha ore ciakagwo na mbao ugiakinya haria mbere no amenya ndaguthia kirite riu athiakina Geaura merigo ya the merito. Geaura merigo ya the merito. Ni tukitwa igware pau. Wedie kure amenyagira akarwandika. Akorwo ni agithikagiriria kameme them days. Riu merigo merito tukona ni ithuĩ riu twamurehera merigo merito. No ndirakwira ngai nake ri ndakoma kayore. Ucio tutanauma cukuru ri ari na ciana inya tondu aria ura merigo tutema ciana cigana riu twagitigana we niki riu no ndigukuria njagigukuria kuria wathie riu no nginjuria na no ucambe mundu akuhuthie tondu wa mbere ri we guku wita murata wakwa ri niwe nie de wa nguvia igiri de wa nguvia ya muthuri wa muci ucio mutumia wa muci ucio niguo cukuru erenda guthio ndire wa gutuma na no kigwa torero tutige gutuma iretu awira na taxi driver na Jimmy wa nduthi no ndumire Jimmy wa nduthi wa thedegwa niguo kana ungetagwo kimwe kuagira githogoro riu mundu ina ngofia igiri ri ndangiurio sure ri na hindi otikunu muranuma anyway no gucokeria na njira nigetha hindi ngiri ngirie mucene ona ti uguo hejio ni makwa ukamenya atiriri bibi no ni ya ngofia igiri ni raroka kameme ona ria ngurorete ni rongithia ina ciana cukuru ni twathithia kliniki we you know okay yes ona ria nyonete we nduri wa igiri we wa inya riu ri nina ni ira ni twathite maombolezi hau aitu mundu uretitwo na uira ma ni ndika kwanyu ni kwarita wiho etagwo pressure
na ungimkugeire ta kwanyu ni na mani gutathiti maita no kari ndina makbaho yaga kwa roja tondu we uhana kurererwo kwa mababi kibabi ugu gitari atere oye wito jiguaga tondu ndiagiciaritwo ati wona gokiambata na kurogongo forest one ukorio wathie ku ati ndathi kurora na thina kwa kirumba no nyumba ni kuinama inamite niguo I am telling you. Okay, kogo matamo no amonaga machine to maigua kwa nyina wini ni wari mutongu muno na no mutongu na kogu itu ri tondu andugici andu githomo gitiari kuo muno ni matiata kuga ta wa pressure waigua die kwa nyina ndego ai ogire ta wa shi tondu ukihuru kikatwaga bash throughout irari thitima irakiura ciora kwa tika wa kiberi ni ari ta ore wake washi uragirwo ura rahunjagia ri ni mukurino itagwo konye tawe kirociri ni tunyamu twitagwo moth tuvuruta tweho ya nditwendete tawa ore akuheri no nginyo kuheri tawa cio na konye ni mukuru aithira kuheri gitawa hai nigetha thome bibilia niri arauga atiri nake Jeroboamu wamebatire kaivuruta karambie kuthiururuka hakuhi na maitho na agakira nake agakarora makitiki thauti ira igwika no ya tawa na wiga take ho sharp na matura no megutire thitima ukirete ki nake Jeroboamu wamebatire ageke agekioria ati kaivuruta na koroka hari ari orere arauga nake agekemwera atiri kaga bainyo thini era lemo Reu nake othena ndukumbe gifuruta gitwagiru gutindika na kiara inyiro rirahana muturi othe ni watumia na kubaruga chindwe saitani ochucha ndika maoni gifuruta daimono gitago ciria ndahunja ndahoyaga na cio ihere ni ingiro ni gifuruta inioro muhunja ni ingiro utatina kihunjerio aragithire gwikirwo mai unioro nigetha gifuruta kiume na mathaa maria maheanitwo marathira aria arahoete agiukira mukurino cio ndeciria ongoro nderegaga ru ni muracoka thutha wa hema muthi tukwaga niki all right we gutathukire ni guthukite ukiuga atia goko athuri mekwaga guthie thutha wa hema atia tondu kurathie atia kurathie atia mudrume ndukanetikire tene waku andu aria murutaga nao wira mutumia waku amamenye kana amenye namba ciao hau ni ndetikira neguo hau ni ndetikira hau no ndetikira ringi iyo ni ndetikira acha kejaji basi we ugetikira we uria matuonetie ithuĩ tũkoragwo gũkũ no ithe waga kuinuka ona ya mutumia waku ndingĩenda kũmĩmenya ithe tiguo ona ndetikira na ndo notikira ati waiga ati tamacana reke njokere ndikwendeo na nĩ njũĩ Kĩengei nĩ aroiga hau nĩho ithe tiguo ndikĩngwĩre mĩciĩ mĩingĩ rona ĩthũkĩte nĩ kũragi atwaiga atĩa ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa marutaga no wĩra he handũ hothe ndũkanareke mũtumia waku amamenye mũno kana gĩe namba ciao ni wa mbere kumomora gwako wagwa